Salimia auntie. Okay. Eh, ndathiĩ Malaysia ndateng'era ihenya rĩtagwo Kuching, Kuching Marathon, eh, mweri 14. Yakwa nĩ kũhota, ĩĩ. Nĩ tũkoragwo tũgĩkena mũno rĩrĩa andũ ethĩ mekwĩyũkĩrĩria na mageka maũndũ ta maya, tondũ rĩrĩa twerirwo ũhoro wa Paulo nĩ twakenire mũno na tũkona nĩ ekĩte jukumu kũgeria onokorwo aumĩte hau gĩcagi o Nyahururu, no we mwenyewe akona nĩ wega agerie kuona ũrĩa angĩhota gwĩteithia we, kũhingũra njĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ ethĩ maikaraga nao, nĩgetha mahote onao gwĩteithĩrĩria na njĩra ciao handũ ha gweterera thirikari.